Murimi o wothe wa waru agetha waru ciake acaguraga akiendia ndungu na iria ciatigara igatuika mbegu na ni ciahandaga ringi. Njira ino ya gucokerithia mbegu ataramu marauga ni gukunderagia magetha na oho gutambia mirimu kuri mimera iria ingi. No uria urathi na bena kurecycle mugunda mbegu ri ithia ikinyihaga kigwana terahuka. No riu murimi no ahote kuhanda mbegu theru iria iraciarithanio kuma mathangu-ini ma waru. Makaruta nyamu itagwo meristem kuma ithangu. Ithangu iyo meristem ri iyo ikoe mbegu ya mbere ikiro irio-ini test tube-ini teno no iyo eta miri tena igwicoka ikarengo yarengo igekirwo ciba-ini na nene na thutha wa ciumia 3 ithangu icio cia rengo cigakorwo mimera teno. Thutha ucio mumera uyu urengagwo tucunjia thutha wa ciumia 3 na wona twaneneha tukahandwo mikibe-ini ingi na tugathamirio greenhouse. Igo ciothe mundu angithii kugura cuttings ri ndiakoragwo akigura grade njega ya mbegu kuri ici tondu ici ndungimenya ni maita maigana ikito recycling ni seed multipliers. O mumera wendagio gatagati ga ciringi 15 na ciringi 20 na no nginyagia murimi atigirire ena mai ma kuigana niguo mumera ndukome. Ore handaga mboga nathari si kuma nathari ri yuguthi handa tore handaga mboga mimera ino ikoragwo yumite laboratory ikoragwo itari na mirimu koguo murimi akigura mbegu cia cuttings ri aguraga mbegu iria itari na mirimu. Uyu no umwe wa utaramu uria arimi a waru aria moima monani-ini ma urimi wa waru mwena wa Tigoni magunikite naguo. Neta waru ta cigana tungihota kuna gwike waru kimwe. Gwaturania mbegu yo ni guteithia kana ni kuutha tondu waru ni ndungu na ndenda ciumie makiria. Ungihanda waru nini fiu iguciara waru ndungu no ningi few numbers hai ungihanda waru ndungu nayo ri kiwaru kinene ri guciara twaru tuingi tunini tubiribiri tuingi. Ningi makamenya haria makoretwo makihitia urimi-ini na uria magihota kurunga kuria makoretwo makirima uria gutagiriire. Mundu agiriire gukorwo thumu wake ni austorite ta ihinda ria mieri kuma 3 ugicoka guka kuga ni kuhanda nigetha thumu ucio waku ukorwo ukinyite gukorwo ni uninite igunyo. Ate managu wahanda warikia kweheria waru no uhande managu nigetha marie tugunyo tungi tukoragwo ku tiri-ini. Na kuona kuhonia bururi-ini kimwe gia gituge kiria thirikari irumitie na njira nene arimi marehoka ni mekuguneka na iganda niguo magetha mao makaga guthukira migunda-ini. Warehouse ni kuhota gututeithia hindi yo waru cia bururi tugakorwo ithwe citu na ithwe ni twaruga na riu kuma hau ri riu hinda riu ringi ni tukuhota gukorwo tukiendia waru ne tuteithie. Guku anyitite matiganite magithii na mbere na guthondeka mitaratara ya watho iria iguteithiriria kugitira arimi a waru kugerera ithomo ta ici. Arimi ni marahota guthoma utaramu wa kiriu uria magihuthira urimi-ini wa waru nigetha mahote kugia na magetha maingi. Ngiribotera Inooro TV Tigoni kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Gathoni Wanjihia.